kana yakumire wari wa kilomita 155 na kuria yonekanite iri gukorwo ikiagira na gukorwo ikiandaduka kumanagia na ugai uria wacungiririo ni kana uria wacungiririo ni ugai wa mahinya na makiria kuma thirikari nene nginya kwa thirikari cia kaunti akiaria hindi ya igongona ria hamwe gavana wa kaunti no Ahmed Abdullahi nĩathiĩte na mbere na gũtarĩria atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa ũrani ũyũ wa mahinya wa kũrwo kĩambĩkwo nĩ makoretwo makĩamũkĩra ũthii wa na mbere na ũrĩa kwagĩrĩire kuona atĩ igana rĩa arutwo nĩ makoretwo makĩgwatĩra kamweke ga gũthiĩ mathukuru-inĩ. Kaunti ya Wajir ĩrĩ na warie wa kilomita 55,000 na nĩ mũciĩ kwa bamĩrĩ makĩria ma 700,000 aingĩ ao kuma rũrĩrĩ rwa Shumari na nĩo Degodia, Ogaden na Ajuram na kaingĩ kũmũrĩkagwo nĩ mathĩna ma kwaga mbura, ngahĩha cia kĩndũrĩrĩ, mĩrimũ ũndũ ũmwe na ng'aragu. No kuma mwaka wa 2013 rĩrĩa ugai wa mahinya ma thirikari wambĩrĩirie, kaunti ĩno nĩ ĩcenjetie na ĩkagĩa na ũthii mwerũ na makĩria nginyagia bũrũri ũgacenjia o ta ũrĩa gavana wa kaunti ĩno Ahmed Abdullahi aratarĩria. Particularly so for the peripheries, the counties that were normally referred to as marginalized. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Wajir nĩ rũgacĩrĩte na njĩra nene thutha wa arigitani makĩria kwandĩkwo, mathibitarĩ gwakwo hamwe na indo cia ũhũthĩri thibitarĩ-inĩ kũgũrwo nĩguo gũtungatĩra mũingĩ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene thibitarĩ-inĩ wa rifaro wa Wajir Mr. Dahir Somo augĩte atĩ motungata ngũrani nĩ mambĩrĩirio thibitarĩ-inĩ ũcio arĩ hamwe na gwaka rũhonge rwa gũthaitĩra arĩa marĩ hatĩka-inĩ, gũtabania motungata ma gũthĩnja arwaru, motungata ma kũrigita higo na macio mothe makĩambĩrĩria thutha wa ũgai wa mahinya matũũra-inĩ kũrutithio wĩra, ndeto ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ aikari mwena ũcio. We offer inpatient services, outpatient services, and we also have radiology and other specialized care also. Which is isosurgical. A lot of things have improved since the revolution. Kwa wakati huu sisi hospitali imejengeka na upande wa manyumba na madawa nyingi zimeletwa na serikali ya kaunti na tuliweza kufurahia kabisa yale ambaye gavana Ahmed Abdullahi aliweza kutenda katika kaunti ya Wajir. Waki wa mabarabara, mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ, ũthii wa na mbere na ũkũria nĩcio cia kwĩrahĩrwo kaunti-inĩ ya Wajir. Aikari makiuga motungata maya nĩ magacĩrithĩtie mĩtũrĩre yao. Kũringana na gavana Abdullahi, mĩaka yũkĩte mbere na makĩria gathiĩ na mbere kũria aikari kũigithia makĩria, na rĩu akĩmũrĩka ũgai wa mahinya matũũra-inĩ ta kĩhonia kĩnene harĩ mũtũrĩre wa rũciũ wa bũrũri. The town has grown, a lot of towns have grown. So basically, there's a lot more activity now than there was 10 years ago. There's a lot of people also have to get done compared to before revolution. Adĩinĩ ha Mũthingi TV rĩakwa nĩ Chege wa Njohi. Thank you. Mimi ndio Chege wa Njohi.